wekaga maũndũ matugi, wekaga maũndũ matheru, wekaga matugi, wekaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Sana katika nyumba ya Bwana ni muthenya mweru Ngai atuhe nigetha tuke ungano uyu mutheru nigetha tumugoce tumuthathaie. Koguo ni tugutongorio na kigoco nigetha tuingire tucoke tuingire thiini wa mahoya. Koguo tuheo praises ciganona na tuinire Ngai wega, kiugo giake kiugaga tutonye nja-ini ciake tukimugocaga tukimwanagirira. Kwanirira ni kwega na gukunguia Mwathani, kumuinira tukenete ni tondu ni Ngai mutheru. Geithio cio murigaine umwire inira Ngai wega tondu ni Ngai munene, ni Ngai mwega, ni atuiguiriire tha, ni aturathimite, ni arabatara kugocwo na gukunguio. Ethimaine kia otugi, hero ero kuhonania, rumaga gorogotha. Ethimaine kia otugi, hero ero kuhonania, rumaga gorogotha. Moteine, lore gocaga Ngai, kinya gore kauroka. Moria warui nona gocaga Ngai, kinya gore kauroka. Moria warui kaga mutune eka na thaitoya na mwatheri waguo muingi ukajangararira. Kaga mutine wendo na thaitoya na mwatheri waguo muingi ukajangararira. Mutine nona gocaga Ngai, kinya gore kauroka. Moria warui gaturumika Ngai, ethia guthie hingo ciothe ikiruru-ini giaguo. Gaturumika Ngai, ethia guthie hingo ciothe ikiruru-ini giaguo. Mutine ndore gocaga Ngai, kinya gore kauroka. Moria warui nina kirigiriro, nina kinya murimo ucio muthaka we iguru. Nina kirigiriro, nina kinya murimo ucio muthaka we iguru. Mutine ndore gocaga Ngai, kinya gore kauroka. Moria warui mutine ndore gocaga Ngai, kinya gore kauroka. Moria warui. Bwana asifiwe. Ejikaraga chothereire thumbi kapachero henariri moige karia tomo mameshothereire akimare no tani moige thiaga thĩinĩ wa roho kahoyaga thĩinĩ wa roho gakenaga thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa. Na gĩkeno thĩinĩ wa roho
Ndĩkũgũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wakwa unatupeleka kuchini sana, tunajaribu tunashindwa. Tunataka hiyo wimbo iende juu kidogo, tupelekee C ama F ama G, G, hizo ndizo mzuri, tuimbie huko. Eni tuthiere hapo. I
moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera enderea ndungata ciaku cimagara ũtamũrũgĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera Thank you. Reke tuikare thĩ. Umuthi muthenya Sunday ya kerĩ ya mweri ũyũ wa 11 nĩ ibada ya gĩathĩ. Umuthi ibuku rĩrĩa rĩa Thara ya 1663 nĩrĩo tũgũtwarithia narĩo. Rekei twĩnyihĩtie tũhoe na ihoya rĩa Mwathani.
ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgocwo tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũigua maathani nawe oka mahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa rĩnene nĩ rĩrĩ: igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakuhoya. Oya ina nĩ mũkũheo, maathani nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Muthenya rĩu twĩ muthenya wa kiumia wa gatatũ mbere ya gũka. Ithe witũ mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa watũraga na watungataga matũũra-inĩ ma hingo yake, twagũthaitha ũharĩrie ndungata ciaku iria itungataga matũũra-inĩ marĩa manene. Tũma magĩe na wendo na ũrũmwe wĩna muoroto, makĩhunjia na makĩrĩithia ng'ondu ciaku, nĩguo andũ a mĩthemba yothe mamenye Jesu na mamũgocithagie. Na mĩtũũrĩre yao nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, ũrĩa wahonagia arwaru, agacaria arĩa morĩte, akariũkia arĩa akuũ, akahũnia arĩa ahũtu, na akahatĩrĩria itonga iteithie athĩni. Amen. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ tũgũthoma ithomo kuma ibuku rĩa gũcokerithia maathani, mũrango wa 29 mũhari wa 1 nginya wa 10. Deuteronomy chapter 29 verse 1 to 10, namba cia kuona na ihenya 253 253. Kei tũthome. Ciugo icio nĩcio
cia kĩrĩkanĩro kĩrĩa Jehova aathire Musa marĩkanĩre na ciana cia Isiraeli marĩ bũrũri wa Moabi, cia kuonganĩrĩrio na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩngĩ arĩkanĩire nao kũrĩa Horebu. Nake Musa agĩgĩta Isiraeli othe akĩmera atĩrĩ, nĩmuonete maũndũ mothe marĩa Jehova ekire Firaũni, ona ndungata ciake ciothe, ona bũrũri wake wothe, o kũu bũrũri wa Misiri. Mũkĩmeonera na maitho manyu, o magerio manene marĩa mweyoneire na maitho manyu, ona ciama, ona maũndũ manene ma kũgegania. No rĩrĩ, ona ũmũthĩ Jehova ndarĩ amũhe ngoro ĩkũmenya maũndũ na maitho ma kuona na matũ ma kũigua. Na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ. Mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei, kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ arĩo, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Na hĩndĩ ĩrĩa mwakinyire kũndũ gũkũ, Sihoni mũthamaki wa Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani, makiuma nĩguo moke tũhũrane mbara nao, na tũgĩkĩmatoria, tũkĩmatunya bũrũri wao, na ithuĩ tũgĩkĩũheana ũtuĩke igai rĩa Arubeni na Agadi, ona nuthu ya mũhĩrĩga wa Amanase. Tondũ ũcio maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ marĩa mũhetwo ũhoro wamo, mamenyagĩrĩrei na mũmekage, nĩgetha mũgĩe na ũũgĩ wa gwĩkaga maũndũ manyu mothe wega. Ũmũthĩ mũrũgamĩte haha mbere ya Jehova Ngai wanyu, inyuothe anene anyu na mĩhĩrĩga yanyu, na athuri anyu, na anyabara anyu, naguo ũguo nĩ ta kuuga arũme othe a Isiraeli. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi injili yo, Yende mbere, yende wapi injili ya Yesu, yende mbere, yaokoa injili yo, yaokoa, yaokoa injili kweli, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere, ndio maana tunasema yende mbere. Injili ya Mwathani witũ Jesu Kristo o torĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka 20 kwambĩrĩria mũhari wa 27 nginya wa 38. Luke chapter 20 verse 27 to 38. Na rĩrĩ, andũ amwe a Asadukai arĩa moigaga atĩ andũ arĩa akuũ matikariũka magĩũka kũrĩ Jesũ, makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, Musa atwandĩkĩire atĩ mũndũ angĩhikania acoke akue, atige mũtumia atarĩ ciana, mũrũ wa nyina na mũndũ ũcio no mũhaka ahikie mũtumia ũcio, nĩgetha acokerie mũrũ wa nyina mbeũ. Atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na ariũ 7 a nyina ũmwe. Ũrĩa mũkũrũ akĩhikania, agĩcoka agĩkua atarĩ ciana. Nake wa kerĩ akĩhikia mũtumia ũcio, agĩcoka onake agĩkua atarĩ ciana. Onake wa gatatũ o taguo, kinya othe 7 makĩmũhikia, nao magĩkua othe matarĩ ciana. Thutha ũcio, onake mũtumia ũcio agĩkua. Rĩu-rĩ, rĩrĩa arĩa akuũ makariũka-rĩ, mũtumia ũcio agatuĩka waũ, tondũ othe 7 nĩ mamũhikĩtie. Nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, andũ a gũkũ thĩ nĩo mahikanagia na makahika,
no rĩrĩ andũ arĩa magatuo agĩrĩru a kũriũka matũũre muoyo hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka, matikahikanagia kana mahikage. Andũ acio matigakuaga tondũ magakoragwo mahana ta araika. Andũ acio magakorwo marĩ ciana cia Ngai tondũ nĩ magakorwo mariũkĩte kuma kũrĩ gĩkuũ. Onake Musa nĩ onanirie ũhoro wa kũriũka kwa akuũ, harĩa harĩ ũhoro wa kĩhinga gĩkĩhĩa. Etire Mwathani Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Nĩ ũndũ ũcio ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo, nĩ ũndũ andũ othe arĩa marĩ muoyo matũũragio nĩwe. Ĩyo nĩ injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoirio honokio, akĩhonokia mũnyeni, Mũrũ wa Ngai. Haleluya, Mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo, Mũrũ wa Ngai. Tuge wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato. Akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rũĩkaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acithire amemuona arĩa makuĩte, naguo thamaki wake ndũgathira. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrwo ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii. Na ngetĩkia kanitha ũmwe wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo. Na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ taire kũriũka kwa akuũ, na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, na ũmagocage Ngai wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Tũikare thĩ. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai, tũine rwĩmbo rũu na njĩra ya kũhoya, na tũkĩina rwĩmbo rũu. Nĩ wega gwĩthikĩra ngoro-inĩ yaku wone ũrĩa Ngai agwĩkĩire, tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte. Tũtikinyĩte haha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa hinya witũ ene, tũkinyĩte ho nĩ ũndũ wa Ngai nĩ atũrũĩrĩire mbara, nĩ atũhete gĩkeno, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ona kwagĩa kwĩna moritũ, Ngai no Ngai, nĩ tondũ nĩkĩo atwĩtĩte nĩgetha tũmũhoe. Rĩu kwoguo maũndũ macio ũcokerie Ngai ngatho, na nĩ tũgũcoka tũtongorio na mahoya nĩ Rĩirida Jane, retired Rĩirida Jane, atũtongorie na mahoya nĩgetha acokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ ũrĩa atwĩkĩte, na acoke ahoe nĩ ũndũ wa kanitha wa Kristo, ona ahoe nĩ ũndũ wa bũrũri, ona ahoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ ithuothe, nĩgetha Ngai athiĩ na mbere gũtwĩka wega. Ona ahoe nĩ ũndũ wa ciana citũ arĩa othe marathiĩ na mbere na igerio, ciana cia form 4 no irathiĩ na mbere na igerio, na kũrĩ ona angĩ me thĩinĩ wa colleges onao marathiĩ na mbere na igerio. Kwoguo tũmaririkane nĩgetha Ngai atwĩke wega. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai,
Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, rũcinĩ rwega nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku na tũgakũgatha ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa wendo waku ũrĩa ũtwendete naguo Mwathani. Tha ciaku nyingĩ Baba ũgatũkinyĩria Ngai witũ, na nĩgetha Baba tũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku aba mũthingu. Mũthamaki mwega nĩ twahoya ũtũrekere wĩhia witũ mũingĩ ũrĩa Jehova Ngai tũikaraga tũtitikanĩtie mahinda-inĩ me mothe, tũkĩona tũgĩciria na tũgĩka maũndũ maitũ aba mũthingu. Twakora aba mũthingu nĩ twĩhirie, twagĩgũthaitha tũrekere ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai witũ nĩ ũndũ nĩ ũtũrekagĩra. Jehova Ngai witũ nĩ ũtũtugĩte ũgatũtuga na kĩheo kĩa muoyo, tũtarĩ wega twĩkĩte ona ũmwe Ngai witũ, no nĩ ũndũ wa tha ciaku tũgagũcokeria ngatho. Baba mwega twahota kumagara na twakinyũkia na tuoka gũkũ. Mũthamaki mwega kũrĩ aingĩ Baba mekwendete na matihotete gũka gũkũ Ngai nĩ ũndũ wa ihĩngĩca nyingĩ Baba kũu mĩciĩ-inĩ Baba, na angĩ Mwathani ona nĩ ũndũ wa gũthaĩrĩra oro ũguo aba mũthingu, na angĩ me mathibitarĩ-inĩ marĩa arwaru aba mũthingu. Nĩ twagĩkũgatha Baba na twakwĩra nĩ wagĩrĩire, na ti-itherũ tũtikagĩa na Ngai ũngĩ tiga we aba mũthingu, we ũtwendete ũguo. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete kũu tumĩte kũrĩ athuri na kũrĩ atumia na kũrĩ ciana aba mũthingu, kũrĩa Jehova Ngai ũheanĩte thayũ nĩ tũragatha rĩtwa rĩaku, kũrĩa Jehova Ngai gũtarĩ na thayũ nĩ ũndũ wa njũkanĩrĩro Baba, nĩ ũndũ wa mũhuko aba mũthingu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũka kuo Ngai nĩ ũndũ ti-itherũ Baba nĩ tũrahĩtanĩria maũndũ matagĩrĩire nĩ ũndũ wa mũhuko Baba. Nĩ ndĩrenda gĩkĩ nĩ ndĩrenda kĩrĩa Baba na gũtirahotekeka Ngai. Tũrathimagĩre athuri Baba na nĩgetha makagĩa indo iria Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa twamahoya me ciana kana atumia Ngai makamahe Baba. Ona mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na athuri Ngai, kũrĩa kwĩna single mothers Baba na kũrĩa kwĩna atumia ndigwa Baba mũthingu nĩ ũmatungataga. Thiĩ na mbere ũgĩkĩmekaga wega aba mũthingu na kĩrĩro kĩao Ngai witũ rĩ, ũtũũre ũkĩiguĩte na nĩgetha ũmarathimage. Twĩna ciana citũ nyingĩ Baba iria ireka kĩgerio Baba imathukuru-inĩ, nĩ tũracineana moko-inĩ maku Ngai nĩ ũndũ ti-itherũ we nowe ũngĩcihota gũcirĩithia nĩ ũndũ we nĩwe mũrĩithi mwega. Nĩ ũndũ ti-itherũ twamaneana kũrĩ arimũ Baba, arimũ nao marĩ ona moritũ mao aba mũthingu. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũthamaka ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Jehova Ngai nĩ tũraigua kĩeha tũkĩigua atĩ ti-itherũ arimũ amwe nĩ maraiyĩra ciana igerio, aciari makagũrĩra ciana igerio Ngai Baba, na ciana imwe ikaga gwĩka kĩgerio Baba igatuĩka cia kũnyitwo Baba na cia kũthitakwo nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Ũi Ngai nĩ twahoera arimũ Baba, rũgama nao wega Ngai nĩgetha ihinda rĩrĩ rĩrekwo kĩgerio Baba gũtigũkuoneka maũndũ ta macio. Nĩ marutaga wĩra mũingĩ na mũritũ wa gũthomithia ciana citũ, na ti-itherũ tũkaigua kĩeha hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mwarimũ akĩnyitwo Baba nĩ ũndũ wa ũhoro wa kĩgerio Ngai, atĩ ti-itherũ nĩ aiyĩte Baba. Nĩ tũramarehio hau mũtharaba-inĩ waku Baba, na nĩgetha ũmatheragie mahinda-inĩ me mothe hĩndĩ ĩrĩa mekumagara na magĩcoka na mũciĩ Baba magĩthiĩ gũtungata ciana icio citũ. Mũthamaki mwega ciana citũ nacio Baba nĩ ikuĩtwo nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte Jehova Ngai, igatuĩka imwe no iranyua bangi na ikanyua ndawa Ngai witũ na gũkaga thayũ mũciĩ. Twagũthaitha Baba ũtũrĩithĩrie ciana citũ Ngai, ithuĩ tũtingĩhota ona hanini, nĩ amu ti-itherũ hĩndĩ ĩrĩa mwana oimagara tũtimenyaga maũndũ marĩa mathiĩ gwĩka, na mwana agacoke mwana mwega mũno Baba, ũraria wega na ũratĩĩa aciari. Ithe witũ wa igũrũ nĩ tũragũtĩĩa Baba nĩ ũndũ nĩ tũĩ we nĩ ũgũtũrĩithĩria ciana icio aba mũthingu. Mũthamaki mwega, kwĩna mabataro maingĩ marabatarania mĩciĩ Baba, marabatara kũhingio, na ti-itherũ wendi wa kũhingio ũgakorwo wĩho no gũkarema kũhingĩka Mwathani. Twagũthaitha ũke na hinya waku mũingĩ Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka mĩciĩ na gũtũhe indo Baba cia gwĩteithia. Tũkaririkana andũ aingĩ Mwathani matarĩ na kũndũ gwa gũikara na matarĩ na mĩciĩ. Tũkaririkana Naivasha Mũthamaki mwega, atĩ ti-itherũ arĩa maikaraga kĩhoto Mũthamaki mwega makoretwo nĩ maĩ moimĩte iria-inĩ. Jehova Ngai, tũkona athuri ona makĩrĩra maithori na atumia atĩ ti-itherũ nĩ mahũtĩte, matirĩ na gwa kũrugĩra, gũtirĩ na gwa gũkoma Mwathani. Jehova Ngai, nyũmba ciao ciothe andũ ngiri nyingĩ Baba magakorwo me maĩ-inĩ. We ithe witũ wa igũrũ nĩwe wathaga mbura, ũgatha maĩ, ona ũkagatha rũhuho Mwathani.
ũiyũkĩra andũ acio baba. Reke thirikari itũ mũthamaki mwega mũnene maiguĩre tha na ĩmonie kũndũ kũrĩa mangĩikara, kũrĩa kwĩna thayũ. Tugacokia ngatho tondũ ithuĩ nĩ tumire kũndũ kwega, kũndũ kwĩna kĩndũ tũngĩruha, kũndũ tũgũkomete wega, kũndũ tũkũhotete kũruga ona gĩa kwĩgagũra Ngai. Baba mwega, tugacokia ngatho na tukamenya ti wega witũ baba, no nĩ ũndũ wa tha ciaku twĩna kũndũ ta kũu. Mbura nene koira kũndũ kũingĩ gũkaporomoka mũthamaki mwega, andũ makaga gwa gũikara. Ithe witũ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhe mbura ya kĩrathimo, na nĩgetha baba tũgĩe na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona mahiũ Jehova Ngai ona mũbaba rĩ mone gĩa kũrĩa mũthamaki mwega. Ithuĩ nĩ twendete gũkĩra nyamũ icio, twage gũthaitha baba ũtwĩke wega Mwathani, na makĩria ũtũteithie kwĩnyihia magũrũ-inĩ maku aba mũthingu, na nĩgetha ũtũrathimage na kĩrathimo kĩa igũrũ aba mũthingu. Jehova Ngai, tũkaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ maũndũ maingĩ baba. Ti itherũ ona tũtiramenya tũkũrora itherero kana tũkũrora rũgũrũ Ngai witũ, no nĩ twĩtĩkĩtie atĩ twakwĩhoka nĩ ũgũtuonia njĩra ĩrĩa tũkũgera, na nĩ ĩgũkorwo ĩ njĩra njega Mwathani. Tũteithie kuunaga maru mahinda-inĩ mothe, tũgakũmenyithia na tũgakwĩra marĩa tũrabatara nĩmo, na Ngai witũ no ũrĩtwĩkaga wega Ngai witũ. Reke tũtige gũthiaga na kũigua kana kwenda na ngoro citũ atĩ ũrĩa tũrona atĩ nĩguo wega, kana tũkaigua ũrĩa mũndũ ekwaria wega mũno baba na tũkamũthikĩrĩria. Reke tũhoyage kĩrĩra harĩ we mũthamaki mwega, na nĩgetha ona bũrũri ũyũ witũ baba, ũyũ ti itherũ kũraiyũra njino na irumi Ngai witũ, gũkaga ũhoro wa kĩhoto mũthamaki mwega, ũke kuona ũthamake. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa our former president Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa Jehova Ngai ũracaria thayũ, ũrĩa ũracaria thayũ ũcio na akaũthingata baba. Twagũthaitha ũtũhe atongoria mahana take, atongoria maracaria thayũ Mwathani, nĩ ũndũ ti itherũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thayũ bũrũri witũ nĩ mũtongu na wĩna indo nyingĩ, na ti itherũ mũndũ no agĩe na share yake Mwathani ya gwĩteithia. Gĩteithio na arĩa me thirikari-inĩ ĩno rĩu Mwathani, arĩa makoretwo marĩ andũ corrupt mũthamaki mwega, marenda gwĩtongia o enyewe na matirarora andũ arĩa angĩ Mwathani. Ngai witũ nĩwe wamaheire itĩ icio baba, nĩ ũndũ ona ingĩ no twamahoire mũno mũno baba na magĩikarĩra itĩ icio, no tũtiahoire kĩrĩra harĩ we Mwathani. Mateithia arĩa maratongoria bũrũri ũyũ Mwathani baba mwega, geria kũmarĩria ithe witũ, marĩrie tu twagũthaitha twĩnyihĩtie, na nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre. Jehova Ngai wĩ ũtũraga muoyo tene na tene, tũrakũgatha nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru Mwathani, ũrĩa wagũrire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo baba, na nĩgetha tũkona muoyo ũcio wa tene na tene. Tũgakũnengereria ndungata ciaku iria irũgamaga ithenya-inĩ nĩ ũndũ witũ mũthamaki mwega. Jehova Ngai, tũkahoya nĩ ũndũ wa bishop witũ, tũkahoya nĩ ũndũ wa archdeacons marĩa mekuo, area deans twĩna aingĩ mũthamaki mwega baba, ona atungatĩri nĩ aingĩ mũno Mwathani, twĩna deacons Jehova Ngai, ona twĩna evangelists aingĩ Mwathani, na rĩ leaders rĩ twĩna arĩa mateithagĩrĩria mũtungatĩri wa mũthingu. Tũgakũhoya othe mũthamaki mwega, ũmahe wega waku wa igũrũ Ngai mwega, na nĩgetha matũtongoragie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthamaki mwega, na nĩgetha tũkona muoyo ũcio baba mwega. Nĩ tũraneana mũtungatĩri witũ Jane moko-inĩ maku. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũma Jane akorwo egĩikaro gĩkĩ baba agĩtũtungata. Ti itherũ nĩ akenetie ngoro nyingĩ mũthamaki mwega, ti itherũ na tũkamwambararia na kũrĩ we, na nĩgetha ũmũrathime na mũciĩ wake. Ririkana twana twake Jehova Ngai, tuĩka wa gũtuĩka wega baba. Mũthuri wake onake agĩtungata Ngai witũ rĩ, tũramũneana moko-inĩ maku, na Jehova Ngai tũgahoya ũkirĩrĩria kwĩria Dean mũthamaki mwega, nĩ amu ti itherũ mũtungatĩri witũ Jane nĩ akoragwo na mawĩra maingĩ mũno baba, na magakorwo mamuohete. Maheage ngwatanĩro njega hĩndĩ ĩrĩa me mĩciĩ Mwathani, na nĩgetha baba makahota kũ-discuss ona maũndũ marĩa mamakoniĩ ma nyũmba yao mũthamaki mwega. Maheage thayũ mahinda-inĩ me mothe. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ ona twakorwo tũtarĩ nake mũthenya wa Sunday ũmũthĩ nĩ twamuona na twakena Ngai nĩ ũndũ arĩ hamwe na ithuĩ, twakĩmũhoera health njega mũthamaki mwega, nĩgetha hotage kumagara na gũcoka kũrĩa oimaga agatagĩria Ngai agĩũka gũkũ. Mũgitagĩre, mũmenyagĩrĩre Mwathani,
ona ithuothe Jehova Ngai twĩ gĩikaro gĩkĩ rĩ nĩwe tũcũthĩrĩirie na mwĩhoko witũ wĩ wothe rĩ ũrĩ o harĩ we Ngai witũ. Tũtingĩhota kwĩhoka mũndũ wa thĩ, no we twakwĩhoka Ithe witũ wa igũrũ. Ndũkareka tũgwe ona hanini awa mũthingu. Twagĩgũthaitha nĩ tũkĩte aingĩ tũtitikanĩtie maũndũ na iũndũ. Jehova Ngai ona amwe nĩ arwaru Baba, nĩ kwĩringĩrĩria mũno Baba nĩgetha moke gĩikaro gĩkĩ. Twagũthaitha Ngai tũkiumagara okorwo tũringĩire kĩama Mwathani. Acio maraturwo nĩ mĩĩrĩ, acio endwa ao makomete mathibitarĩ rĩ, woi Ngai witũ twagũthaitha ũmeke wega Ngai. Jehova gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe ũgĩkĩrĩte Mwathani. Tũracakaya tũgacakaya nĩ ũndũ wa kansa, no kansa ĩrungu rwa magũrũ maitũ Mũthamaki mwega. Twagũthaitha wĩtĩkĩre Baba gũtũninĩra kansa nĩ amu ti-itherũ andũ aitũ nĩ mathĩnire. Nĩmendirie indo ciao Mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Baba tũninĩre tu twagũthaitha. Jehova Ngai no atũninĩire COVID na ĩgĩthira Mwathani. Baba rĩu tũtimakaga nĩ ũndũ wayo, tũkũgoca koguo Baba tũtarĩ na irembeko twĩ nacio Ngai. Twagĩgũthaitha oneyo kansa tũninĩre twagũthaitha. Woi Mũthamaki mwega, andũ aitũ aingĩ nĩ manyitĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa dementia Mwathani. Baba ũhoro wa kĩriganĩro Mũthamaki ũkaingĩha Mwathani. Na ti-itherũ Baba ona ihinda-inĩ rĩrĩ mĩaki ĩkaingĩha mũno Mwathani. Atĩ ti-itherũ andũ marakoma mũndũ agatiga tawa oro ũguo. Mũndũ agatiga thitima oro ũguo carelessly Mwathani. Nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo. Tũthondeke meciria Mwathani. Wĩna ndawa ciothe Mũthamaki. Arĩa aitũ akũrũ arĩa maikaraga marĩ aiki Mwathani rĩ, na nĩ tũraigua aingĩ nĩ marahĩa rĩ, woi Ngai witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmagitĩra Mwathani. Ona ũhoro ũcio wa kĩriganĩro Ngai rĩ, twagũthaitha ũmehererie Mũthamaki mwega. Nĩ amu ti-itherũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ iritũ. Tũraikara tũkĩiguaga mĩaki, ona itũũra ritũ tũraigua mĩaki ĩrĩa tũtaramenya ĩroima nakũ. Twagũthaitha ndaimono ĩyo ya mũhaki Mũthamaki mwega ũtũkũmĩre. Na nĩgetha Baba tũikarage na tũgakoma ũtukũ twĩna thayũ Ngai. Nĩ amu ti-itherũ Baba tũraigua kaũndũ ũtukũ kagamba, tũgeciria no mwaki ũcio. Twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe thayũ Baba ona gĩkindĩrio rĩrĩa twĩ kũu mĩciĩ-inĩ itũ awa mũthingu. Mũthamaki mwega, twĩna maingĩ mũno Baba tũngĩkwĩra, no nĩ atĩrĩrĩ awa mũthingu, we wonaga ngoro-inĩ citũ thĩiniĩ rĩ, no ũkamenya mabataro marĩa twĩnamo na mangĩ ona tũtingiugĩra mbere ya andũ rĩ. Ngai witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũgomana na ithuĩ Mwathani. Tũkĩigua kiugo gĩaku Jehova Ngai, tũhoya Roho waku Mũtheru ũke Jehova aingĩre o ũmwe witũ Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gũthamaka kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcoka kuma gũkũ tũkiuga atĩ ti-itherũ nĩ tũkuonete mũthenya mũnene mũno wa ũmũthĩ, ũrĩa Jehova tũrarĩkĩrĩria fundraising iria tũkoretwo nacio Ngai mũthingu. Twagĩgũthaitha o ũrĩa mũndũ atariĩ Jehova Ngai ndũgetĩkĩre tũtuĩke a gũconoka ona hanini. Reke tũrute o kĩrĩa mũndũ enakĩo awa mũthingu, na nĩ ũgũkĩrathima, na nyũmba ĩno itũ ya annex rĩ nĩ kũrĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu, twagĩtiganĩria guoko-inĩ kũu gwaku kwĩ hinya, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twetĩkia na twagũcokeria ngatho. Macio mothe twakuhoya ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigo gwatha tũgũgwatha nĩwe ndo waku. Mathai ina nĩmo kuona linda ligai morango oya ine moko heo inya wa Jesu. Nĩtũkũria kwaya magoce Ngai na rwĩmbo na macoke marũmĩrĩrwo nĩ itũũra rĩa Rũriĩ, na gũgĩthiĩ na mbere ũguo andũ meharĩrie nĩ ũndũ wa tithes na thanksgiving. Mũndũ ũngĩkorwo ena ũndũ arenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ guo tũgũcoka tũhoe. Koguo kwaya karibuni.
Karia udutite nĩ kũraya Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Maria ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Irio ngiuga no ngũcokeirie ngatho. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Ũrĩa we Ngai ũnjĩkĩire, nĩkinyanĩire irathimo ciaku. Nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa Ngai. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Nĩũkinyanĩirie irathimo ciakwa. Nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rwa ngatho. Mungu wangu,
Makofi mazuri kwaya, asanti kwa wimbo huo mzuri hivyo. Rorie zone. Thank you, Rorie. God bless you so much. Haida gaka kwaya matuhe rwimbo nigetha aria mena tithe marehe tithe ciao nigetha tithe icio ni ihoerwo ni our Lady da Grace negutuhoitheria. Koguo karibuni aria othe mena tithe marikia turumirirwo ni aria mena Thanksgiving birthday also. Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwihokete nĩ ngoroho mũgĩgania na tha
ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete kũgegania nĩ thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Baba thengio Ngai ũrotũgĩra nani nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũroho magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra. Mwathani mwega na mũtugi ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai, na nĩgetha tũmathe ũthiũ waku ta ũrĩa ũtwĩrĩte tũkũmathie rĩrĩa tũngĩkuona. Nĩ tũretĩkia Jehova Ngai atĩ ũmũthĩ nĩguo tũgũkuona ona akorwo twanakuona maingĩ. Jehova Ngai nĩ ũgũthiĩ ũkĩiguĩragĩria kũrĩ andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩ haha altar-inĩ yaku theru marehete gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 Ngai. Mwathani mwega na mũtugi, kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ gũtirĩ kiugo kiumaga kanua gaku gĩgacoka gĩtahingĩte ũrĩa kiugĩte. Na we Jehova Ngai nĩwe wathanĩte tũkũrehere gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai. Ũkoiga tweka ũguo nĩ ũrĩhingũraga ndirica ciaku cia igũrũ na irathimo ciaku nĩ irĩturagĩra ta mbura. Mũthamaki mwega, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩkĩra wendo thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku Ngai, makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai, na tondũ nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku Mũthamaki, kĩrũmĩrĩre rĩu ũmahingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. O mũndũ nĩ ndĩretĩkia na mabataro arenda gũkũnengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũretĩkia Jehova Ngai atĩ we wonaga hitho-inĩ nĩ ũmoĩ. Magũkorwo nĩ marahoera bamĩrĩ ciao, ciana ciao, mawĩra mao Ngai. Mwathani mwega na mũtugi, matũngie mũnyaka wa Jerusalem rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke makarora thutha mona mũthenya ũyũ maririkana atĩ nĩ marĩ haha kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na ũkĩmahingĩria mabataro ma ngoro ciao, maigue tu gũgũtungata na indo ciao nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ thank you Mũthamaki nĩ tondũ arĩa mena moritũ matiganĩte Mũthamaki, Jehova Ngai ndamaneana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ aku Ngai, nĩ ũĩ kĩrĩa kĩmabatarĩtie na kĩrĩa kĩmagĩrĩire Mũthamaki mwega. Arĩa maracaria thayũ twahoya ũmahe thayũ, arĩa maracaria wĩra mwegega twahoya ũmahe Mwathani, arĩa Jehova Ngai marĩ na nyũmba cia gũkomborithio na itirarĩhwo twahoya Jehova Ngai ũrathime akombori yao na nĩgetha mahotage kũrĩha nyũmba Mũthamaki. Nacio ndungata ici ciaku Mũthamaki ciona ũrĩa mekĩte wega makaiguaga tu gũgũtungata nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩ thank you Mũthamaki, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia kĩmarore na ritho rĩaku rĩa tha no meke wega Ngai. Nacio Jehova Ngai cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai, twacitherithia mbere yaku Ngai, na twahoya ituĩke cia gũtherema na nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Nĩ thank you Ngai, we nĩwe tweterera, we nĩwe twacũthĩrĩria, twaiga mwĩhoko witũ wothe harĩ we, wĩonanie kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Psalms 46 mũhari wa 10 kĩratwĩra tũrũgame na twĩhande wega tuone atĩ we wĩ Ngai. Thank you Jehova Ngai, ithuĩ tũgũgũcũthĩrĩrie na tũgweterere nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũhingagia ciugo ciaku Ngai. Gĩtũrathime ithuothe no twĩke wega na makĩria ũrathime ndungata ici ciaku. Thĩinĩ waku nĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. Arĩa mena ngatho na birthdays na ũmoke nĩgetha mahoerwo nĩ Lady Ken. Lady Ken nĩ ũkũhoera andũ acio. Kwĩna andũ mena birthday na Thanksgiving.
mweri wa Novemba andu maticiaragwo. Okay. Okay, thank you. Praise the Lord. Amen. Reke riu tukaribishe chairman wa development. So turakimenya umuthi ni muthenya wa all zones. Na nĩ tũkĩte twĩharĩirie. No, before okĩte tũgũkaribisha Lady Da Grace nĩgetha tũhe matangatho. Arĩkia gũtũhe matangatho nĩguo tũgũkaribisha chairman development. Mwathani agocwo mũrĩega. Nĩ kwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe handũ-inĩ ha mũtungatĩri thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Tũkĩte tũrathimwo nĩ Ngai na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũkũmuona tũtanoima gũkũ. Makĩria njũria korwo kwĩ mũgeni ũtũcereire arũgame nĩgetha tũmũnyite ũgeni ũrĩa tũmenyerete. Akorwo wĩ mũgeni wĩtĩkĩre kũrũgama. Thank you. Tũrĩ na mũgeni kwaya. Twamunyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ mũto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo. Mwĩigue mwĩ kwanyu mwĩkĩo mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩ gũtũrehera geni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩ gũtũrehera geni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo ũrokumio nĩ gũtũrehera geni kanitha witũ. Thank you. Reke tũmahũrĩre rũhĩ, reke tũmũ appreciate nĩ tondũ wa gũthura kanitha witũ, nĩ tondũ makanitha nĩ maingĩ. Nĩ tũrehoka nĩ mũkũrathimwo, tũkĩrathimwo na karibuni tena. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ: services 1 hour with God on Tuesday thaa 1 nginya thaa 2, senior citizen Wednesday gũkũ rũcinĩ rwa thaa 3 mũthenya wa Wednesday, Mothers Union Wednesday thaa 5, na chair lady aratũmenyithia nĩ tũgakorwo na ageni kuma Kĩbĩcĩkũ na nĩ tũnyitĩtwo ageni atumia othe tũkerutanĩria mũthenya ũcio kama Wednesday thaa 11. Tũgacoka tũkamenyithio twĩna Bible study mũthenya wa Friday thaa 11. Youth nĩ maratũmenyithia mena fundraiser ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 23 ũyũ wa 11 thĩinĩ wa services ciothe, na nĩ matũrĩtie tũkamanyitĩrĩra na tũmaikĩrĩrie nĩ tondũ wa wĩra mahetwo kũrĩa annex kũrĩa igũrũ kũrĩkĩrĩria nĩ mũtungatĩri. Koguo ithuothe nĩ tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa fundraiser ĩyo na twama support nĩ magakena. Kuma gwĩ Kayo Chair nĩwe Ken Kamau. Nĩ magacoka magatũmenyithia mena retreat ĩrĩa ĩgakorwo kuo November 15th, na makoria aciari angĩkorwo wĩna mũyuthi ũkamũsupport na ciringi 1,000. Nĩ matanyĩte gũthiĩ Elementaita na Lake Naivasha. Ithuĩ family ya Francis Mũturi Mũniũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno tondũ ũrĩa mũranyitanĩire na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ ũmwe witũ Felix Karanja. Mahoya indo cianyu na wĩrutĩri wanyu nĩ tũraciamũkĩrire na ngatho. Mwamũkĩre ngatho citũ na Ngai wa muoyo amũrathime. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Patrick Chege Mũturi. Family ya the late Kamau, Joseph Kamau Ngarama kana Ikumu nĩ ratũmenyithia gĩkuũ gĩa Cecilia Waithĩra Kamau kwao nĩ Gĩtuamba. Ararĩ mũmbemba wa ũtheri number 268. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ mũthenya thinacara hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St. Teresa Hospital Kikuyu mweri 11 ũyũ wa 11 thaa 3 cia rũcinĩ, na igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kũrĩa St. Joseph Catholic Church Mwĩmuto thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha ũcio ahurũkio kwao mũciĩ Gĩtuamba. Tũramenyithio nĩ kũrĩ na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8, na watumia tũgathoma kũu mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũcakaya nao Monday mweri 10 thaa 9. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Raphael Kĩrũthi.
nitwamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Edward Kamondia Ngũgĩ kĩrĩa kĩonekire mweri 4 mweri ũyũ wa 11. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ hakuhĩ na ACK St James Kĩinĩkĩ kũhoya na kũharĩria mathiko mathaa ma thaa 9 o mũthenya. Nĩtũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St James Kĩinĩkĩ mũthenya wa Jumaa mweri 14 thaa 5 na thutha mathiko marume gwake mũciĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Hiram Kamau Ng'ang'a. Nĩtũramenyithio nĩ community health iretwo CHPs atĩ nĩ gwakorwo na TB screening kana kũtestwo nĩ ũndũ wa TB mũthenya wa Wednesday mweri 12 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8 gũkũ Mwĩmuto Shopping Center. Na nĩ magakorwo na gũthima kũngĩ kũingĩ ta blood pressure, blood sugar, free SHA registration na free general health talks kana kwarĩria ũhoro wa mĩikarĩre na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ithuĩ family ya Mr and Mrs Paul Ngũgĩ Njoroge kana wa Njĩrĩga nĩtũkũmenya gĩkuũ kĩa mwana witũ Benson Njĩrĩga Ngũgĩ. Nĩtũracemania mũciĩ kwa Njoroge wa Naomi hakuhĩ na Church of Restoration Gathigo mũthenya. Nĩtũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩtũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family na committee nĩ Stephen Chege. Kia mũico rĩu ithuĩ family ya Geoffrey wa Rũirũ Gĩcaru nĩtũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary wa Njirũ wa Rũirũ. Nĩtũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Kĩbĩcĩkũ Gatũnyũ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Thursday mweri 13 mweri ũyũ gwake mũciĩ thaa 5. Gũka kwanyu mahoya manyu na ũteithio wanyu nĩ makaũkenera. Ngai amũrathime mũkĩharĩria kũnyitanĩra na ithuĩ. Handũ-inĩ ha family na committee nĩ Peter Mũturi. Thank you. Ngai amũrathime. Asante Chairman Development. Yeah, thank you. God is good and all the time. Maitwa nĩ Ng'ang'a wa Mbuthia kakĩbatithio David. Ndaigua ndona ta twĩna ageni. Karibuni sana. Rĩu ndakĩrũgama haha to conclude ũhoro wĩgiĩ annex ĩno ĩna haha thutha. Na nĩtũgĩkoretwo na inyuĩ ũũ nĩ mwaka wa 2 tũgĩkĩmĩaka. Na mũtungatĩri nĩ arakĩrũgamĩte haha roiga mĩaka 2 projection ya mĩaka 2 yakĩrĩ ti mĩaka mĩingĩ nĩmũgeretie mũno. Na nĩndĩkĩrĩga kũrũgama haha ngĩmũcokeria ngatho. No rĩu harĩa tũtigĩtie ndamwĩrire twĩna date na mũndũ bishopu sorry February nyũmba nĩ weyo rĩu ĩroiga kanitha mũhake rangi hau haronekana. Nyũmba ĩrĩa no ngĩgeria kũmĩhitha kwanja wĩ mwĩmu tondũ ĩngĩhithĩka rĩu ĩrakĩoneka biũ. Na rĩrĩa tũgwĩkĩra matawa twagĩkĩra rĩu ũtukũ kũrĩkorwo kũrĩ ũhoro mũnene. Thank you very much. Rĩu ũrĩa gũkĩhana nĩ atĩ thĩiniĩ nĩtũgeretie nyuma kuo nĩtũgĩtwarithĩtie maũndũ mothe. No date ĩyo twakĩheirwo ya February nĩkĩo ndarũgama haha nĩgetha tũgĩ conclude. Ndĩreciria harambĩ itũ ĩyo mũthĩ nĩyo tũgũkĩhe mũtungatĩri mbeca iria ciothe twĩnacio nĩgetha akĩingĩre thĩiniĩ. Thĩiniĩ nĩtũrenda itĩ kwanja boardroom. Gwatini kanitha ũcio mũbishopu ndangĩhingũra ũguo itĩ nĩ ici cia plastic. Koguo hĩndĩ ya mũkwandĩkĩrwo marũa marĩa mũgũkĩũrio mũheane itĩ nĩ mũtungatĩri nĩ mũgũkĩheana na wendo. Ciana icio nĩ citũ na nĩ irageria mũno tondũ aya a English service nĩ merutanĩirie nĩ muonio itĩ ũrĩa cihana.
Kũrĩa thĩ guothe nĩ kwega, na nĩtũgayanĩtie wega, no itĩ icio ndigwĩciria mũbishopu no agĩcikore. Boardroom taguo, boardroom nayo nĩ tũrenda metha nene, tũcoke tũgĩe na itĩ iria irĩgĩciragĩrwo maũndũ ma gũkũ. Maũndũ macio mothe nĩ maitũ, na tũhetwo nginya February, twĩna mĩeri ĩrĩ. Ngakiuga ũrĩa tũkĩharĩirie ũmũthĩ nĩguo tũkĩhotithia mũtungatĩri aingĩre kũu, tũkĩrĩkie maũndũ marĩa me kũu mothe, ĩkĩhingũrwo ĩkorwo ĩkĩrĩ ready. Mĩrango nĩngũkiuga hihi nĩ mũheanĩte wega, nĩkĩo ndarũgama haha, twakinya hau nĩ mũkĩigua. Mĩrango nĩ twakĩranire nĩrĩkĩandĩkwo plaque kana plate, no nĩ mĩrango 17 twahota kũheo makĩria ya ũguo, koguo nĩ tũgwĩcira twĩ kĩama tũkĩone plates ũrĩa cigũka plaque icio cigagĩkĩrwo atĩa, tondũ mĩrango 17 mũngĩkĩruta mwĩ 50, angĩkorwo mũtũhete 50 nĩ tũgũkĩmenya acio angĩ hihi kĩrĩa tũkũmahe. No indo cia gũkũ nĩ nyingĩ, tondũ ona mũbishopu oka kũrĩa agagĩũka gũkũ agakiuga twĩna mĩbaũ mĩingĩ ndĩmwĩragĩra, nĩyo no ĩgĩkwo atĩ mũririkane andũ anyu na mũno arĩa magĩtũtigĩte. Rĩu nĩ ũndũ wa harambĩ nginyie hau ndigĩte nĩngwĩta chairman wa Gathangari, tũkwanjĩrĩria Gathangari tũcokerere kũrĩa Gĩtuamba, na kũrĩa Njatha-inĩ tũke Rũriĩ tũrĩkie na Gĩtuamba. Twĩna ikundi citũ, twĩna English service na twĩna Swahili service, na ũrĩa ndĩreciria nĩ atĩ andũ Mothers Union mena mũndũ ũraria, Mothers Union nĩ mahetwo kũrĩa igũrũ, turenda tutwarane gũgĩakwo gũkũ gũkĩrĩka, nao Mothers Union makorwo magĩconclude ũhoro ũcio wao kama taguo. Na inyuĩ thingira wanyu ũkorwo ũgĩtwarana na ũrĩa tũrakĩona ũrĩa kũrathi. Gĩkundi kĩu kĩngĩ tũgũgĩta twĩna Swahili na tukiri na English service. Chairman wa gũkũ Gathangari, karibu sana. Thank you, Mr. Chairman wa Development. Mwathani agocwo, nĩ niĩ ndetwo Chairman wa Gathangari Zone, na nĩ mwĩ ĩno ĩkoragwo, ĩno nĩ Zone Day, no nĩ mwĩkĩte magegania mũno mũno kanitha wa St. John, tondũ rĩrĩ kĩgeri gĩothe mũtungatĩri atwĩrire nĩ twĩkĩte atĩa, tũrĩkĩtie. Rĩu kwoguo na zone nĩ tũrekaga harambĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, no rĩu ici nĩ cia kũrĩkia mwaka ũyũ wa annex ũrĩa ũtakariganĩra orĩ. Ndiũĩ kana andũ aingĩ mathiĩte Gĩtuamba, mũthiĩ mwena wa Gĩtuamba kũrĩa mwĩrorere mwĩ kũrĩa muone ũrĩa mwaka ũyũ ũroneka nĩ mũthaka mũno. Itegũte mahinda, Gathangari no tũrakũra. Gathangari gĩka atĩ mbeca ici nĩ cia Gathangari, ketuoe mũndũ andũ arĩa megũtara mbeca cia Gathangari, Bwana Kahoro, Anita na mũndũ gwĩtwo Kĩbara treasurer, nĩ mũrĩkĩo rehagĩrwo nĩ mũndũ nĩ people mbeca kũrĩa mũtũtarĩre Gathangari. Machairman macio ndakĩgweta moka magagĩtwĩra andũ arĩa megũgĩtũtarĩra mbeca ciao. Mbeca ici no nginyagia tũkĩmenye itũra rĩkĩrutĩte mbeca cigana, o ta ũrĩa twakĩrirwo nĩ mũtungatĩri, na nĩkĩo iretwo cia zone. Thank you very much. Okay, thank you. Nigetha thiĩ na ihenya. Gathangari, ũguo mwaigua chairman akiuga atĩ mĩrango nĩ mĩingĩ,
Gathangari heanĩte mĩrango 8 so far. Mĩrango 8 na nĩ mũĩ mũrango ũmwe nĩ 25,000. Umwe arĩa akende mathomera maheanĩte Jane Jenga marenda kũririkana amwe aciari na angĩ andũ ao arĩa maendanĩte nao. Ũcio nĩ Jane Jenga, Margaret Jobi Itotia nĩ muonire nĩ arutĩte, na eke njuge Jane Jenga nĩ arutĩte already. Margaret Jobi nĩ arutĩte. David Ng'ang'a nĩwe ũyũ chairman nĩ arutĩte. Nake Ernest Kahoro wa Gaciri nĩ arutĩte. Sarah Nyakĩo wa Kaigai, nake nĩcio ici nyitĩte haha cia Sarah Nyakĩo wa Kaigai. Nacio icio ingĩ nĩ aya nĩ Joe Gacuhĩ na mũtumia wake Rida Jane, ũcio watũhoera wega mũno, na Anita nĩ marutĩte nao mũrango ũmwe. Nao acio angĩ nĩ meranĩire, na acio nĩ marutĩte, for your information. Jane na Joe na Anita nĩ marutĩte, nake he ũngĩ wĩranĩire no nĩ tũgũciona Evans Karanja Ng'ong'oi. Matthew Njoroge Bacha nake nĩ arutĩte ciake already, na ũcio ũngĩ nĩ niĩ Kenneth Chege nĩ ndutĩte ciakwa, na arĩa angĩ meranĩire Njaũ Ngarama nĩ eranĩire 10,000 nĩ njũĩ nĩ egũtũne, na nyina wa Wangari nake nĩ eranĩire 3,000. Icio rĩu nĩcio iria twĩ nacio. Rĩu acio angĩ othe a Gathangari rĩu mũgĩũke rĩu arĩa mũtakĩrutĩte kĩndũ, na nĩ mũĩ ũyũ tũtiratuanagĩra, tũrendaga mũndũ aheane na ngoro. Rĩu andũ a Gathangari ũkai, na nĩ njũĩ ũguo chairman oiga na mũtungatĩri nĩ megũtwĩra tũkĩandĩka marĩtwa ma mĩrango ĩyo nĩ tũkũmenya mũthondekage wega ũrĩa plaque mũkwenda yandĩkwo wega, tondũ andũ aingĩ marenda mũno aciari ao. Nderwo Paul Mashua wa Heho nĩ atũmĩra chairman 10,000 already. Thank you so much. Tũrire andũ acio othe rũhĩ marutĩte mĩrango mekĩte wega. Gĩũkei Gathangari. Gathangari cio nĩ people Karanja wa Ng'ong'oi, nyina wa Wangari. What did I can? Okay, 2,000. Nake nĩ kuongerera. Anita nĩ ongerera. Mrs. David nĩ ongerera ithe wa Mbũi. 10,000 ithe wa Mbũi eranĩire. Thank you so much. Njaũ Ngarama. Gacĩgĩ wa Ngarama 2,000. Walter Buthia 2,000. No Buthia ndanga nĩ angĩehanire mũrango. Buthia 2,000. Ba Mũnyinyi nĩ ongerera. Nĩwe Matthew Njoroge nĩ andutĩte 25 nĩ ongerera. Na Mrs. Matthew nake nĩ ongerera mũrango. Jane wa Gĩthuku 1,000. Nake nĩ ongerera mũrango. Rĩu nĩ Linda Kaigai nĩ ongerera 1,000, nĩ aneana 1,000. Maitũ wa Itotia nĩ ongerera, atũchallengeaga mũno. Ken nĩ Linda Ken 1,000. Mrs. Chege 1,000. Maitũ wa Kahoro nĩ aroka, na nĩwe nĩ marutĩte icio 25 cia mũrango ũcio arenda gũikĩrĩria. Thank you so much. Be blessed. Naikĩrĩria na 5. Harĩ ũngĩ wa Gathangari? Baba nĩ a-challenge nĩ mam. Nĩ aigua nĩ ekuongerera.
ngiri ĩmwe, thank you so much, be blessed. Ona Mrs. Kahoro nake nĩaiga nĩegwĩkĩrĩria maitũ matano. Harĩ ũngĩ? Gwĩciria nĩ ũguo. Thank you very much. Rĩu ke tũhũrĩre gathangari rũhĩ rwega. Andũ acio angĩ megũgĩũka nĩ kũrĩa njatha-inĩ, na tũkĩruta mbeca ici mũkĩmenye mũtungatĩri arũgamĩte haha aroiga ndarĩ aca mũno kũrĩa headquarter. Headquarter nĩ diocese, nĩ kwĩ mũbishopu na akoragwo ya up to date ya contributions ici citũ, na nĩ ithuĩ tũrutaga. Koguo ngũha ya mũtungatĩri ĩkĩgeraga moko-inĩ manyu. Rĩu nĩ Thank you, Chairman. Thank you, mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Ndarũgama haha ithenya rĩa njatha-inĩ na James Maina mwĩna treasurer nĩ inyuĩ mũgũtara mbia citũ. Kũmũririkania atĩ ithuĩ harĩa twakinyĩte ngiri 795 na 250 nĩgetha tũkinyie mirioni, twatigĩtie ngiri 204. Target itũ yarĩ mirioni 1. Koguo tũrarĩ na short ya ngiri 204. Andũ a njatha-inĩ nĩ mapledgete ngiri 245, kuona kuga pledge icio ciothe cingĩũka nĩ tũgũkinyia mirioni itũ na tũkĩrĩrĩrie. Ndagĩka ĩno mbeca iria cingĩrĩte na treasurer nĩ ũgũgĩũka confirm nĩ ngiri 131. Koguo 131,000 icio twĩ nacio. Koguo treasurer no ũke confirm hau. Andũ a njatha-inĩ nĩ kũrĩ maheanĩte mĩrango nĩ ũndũ wa kũririkana endwa ao. Twĩna family ya maitũ Charity Waihumbu nĩ maheanĩte mũrango nĩ ũndũ wa kũririkana baba Evans Waihumbu na Wambui. Family ya Mr. Thariki nao nĩ maheanĩte mũrango nĩ ũndũ wa kũririkana baba na mami. Family ya James Njuguna nao nĩ maheanĩte mũrango nĩ ũndũ wa kũririkana James Njuguna. Family ya Edward Kamau kana ya mũndũ wa mama nĩ maheanĩte mũrango nao nĩ ũndũ wa kũririkana baba na mami, ona Kĩarie na mũrika wakwa wĩtagwo Waihumbu. Nĩ kũrĩ andũ angĩ makĩheanĩte indo itiganĩte iria ikinyĩte hau ndakiuga. DK nĩ njũĩ nĩ atwete ngiri 20 na nĩ njũĩ nĩ iroka. Hena Annie nĩ atwete ngiri 20. Hena David nĩ atwete ngiri 20. Hena Kamau nĩ atwete 20. Ithano nĩ ciũkĩte, ithano nĩ cigũka. Maina nĩ atũhete 10, ithano nĩ ciũkĩte, ithano nĩ cigũka. Ben nĩ atũhete ngiri 10. Hana nĩ atwete ngiri 5 nĩ ciũkĩte. Jenga nĩ atwete ngiri 5 nĩ ciũkĩte. Vava Mishoke nĩ aprejete ngiri 5. Njoroge Wilson nĩ aprejete ngiri 5. Jerry Thairo nĩ atwete ngiri 5 nĩ ciũkĩte. Wathairo nĩ atwete nĩ aprejete 5, ĩmwe nĩ yũkĩte. Warire nĩ atwete 5. Innocent ararĩ wa njatha-inĩ rĩu nĩ arathire diaspora. Koguo no nĩ aratumagaririe na ngiri 5 na nĩ ciũkĩte. Wanjenga aprejete 3. Faith nĩ atwete 2. Wa Kamau ngiri 2 kĩndũ kĩega nĩ atwete 2. Wa Toni ngiri 2. Wa Boibogua ngiri 2. Wa Kava ngiri 1 na Leonard Ng'ang'a ngiri 2 na he mũndũ wĩtagwo Mr. John nĩ atũhe ciringi ngiri 1. Koguo ũguo ndoiga treasurer ndio mathabu maku maronaniĩte hau. Treasurer ara confirm cash ĩrĩa ĩkinyĩte kanitha-inĩ icio ndatara nĩ ngiri 131. Rĩu koguo andũ a njatha-inĩ arĩa mwĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ no mũgĩtũrehere mbia cianyu kũringana na kĩrĩko gitũ nĩgetha tuone kana balance ĩyo tũtigĩtie ya pledge nĩ gũgĩkinyanĩra. Koguo njatha-inĩ karibuni sana. James haya cia Kamau ngiri 5. James nĩ atũhe ngiri 1 kũnyihia harĩa.
Aya, DK ni atone cash ya 10,000 na 10,000 ni cikuingira thimu-ini. Kamau ni atuhe 2,000. Baba Micoki 5,000 iria la pledgete. Lairo Wambugua 2,000, thengio muno. Wa Kirovi ni atutindikana 1,000. Kindu kiega ni atuhe 1,000. My sister haha ni atuhe magana 5. Thengio 1,000. Jathaine kire mundu ena kio murehe tuihuririe. Thengio my sister house ro 1,000. Secretary wito 1,000. Wa DK 1,000. Thengio mami hau 1,000. Mami unge 1,000. Wa James 2,000. Wa Jerry 2,000. He mundu ungi utigarite Jathaine. Ndenda kuma address iria cito milioni ya kinya. Ogoro hatikire mundu ungi James tugitara mbeca ici mwena treasurer witu na ni ndiretikio na ici tigarite guka ni iguka na target itu ya milioni 1 ni gukinya. Thank you so much. Thank you Jathaine. Ndamwirire na kanitha uyu tukiwaka uguo muonaga na kaingi ageni aria mokaga ni makigwetaga ti kanitha mwega twakire riu tuhana uu gutiri andu ati maiyurire tukirugama harambe iria ciekagwo tene tugetaga na andu na nja mwarugamirwo haha ni chairman wa Gathangari mukirwo kirathimo kiheagwo na kigiaga andu aria akuo koguo tiganai nacio twitaga kuma na nja guest of honors ni matigirwo uu tugawakire we nani ndiroiga uguo riu ruriye chairman angire haha ka chair ready nigetha tuthike uria gwitu watho ni aitu gituamba. Thank you Shionoa Kambo. Thank you muno ndamugeithia kanitha muriega ndire chair ready no ni akuhurire thimu rucini ena kaundu kamunyitite wa mucero na njia njuke nugamirire handu hake andu aruriye ndikire list ya heire no ni anjirire sofa gutire mena treasurer andu maguthiete mwe na gathina mauma nako wa Ngei no ni akunjirite gutire mbeca mauma nacio ko ndina report ingi build uguo ndiramwira na nijue mbeca cia ruriye mutungati turi Nairobi ni nyingi muno ni iguka ni mukanirwa Sunday na mundu kwa utete murango nwarugame nigetha tumu recognize tondu tikire na maundu mangi tuti na record ya andu amarutite mbeca ugikorwo wi hau na ni urutite kindu ni wega urugame tuku recognize no amucero ni akaheana list ya andu amakirutite indo nie ni njue twina Mr. Kabone turutite handu ha ciari aitu murango ni ngumera nie na Mr. Kabone njue turutite murango witu handu ha ciari aitu na angĩkorwo hatikĩrĩ mũndũ ũrũgamĩte andũ arũriĩ kĩndehere mbeca cianyu andũ arũriĩ na tũkũinaga haha kaĩ ningĩ mũinũkire o andũ arũ nĩ aruta 5,000 thank you muno Mr. Kabo nĩ ongerera 2,000 harĩ mũrango ucio nake nĩ ongerera 4,000 rĩtwa Chris thank you muno nĩ ongerera 1,000 Karoli nĩ ongerera 1,000 Banse Banis Charles nĩ aheana 1,000 pay bill-inĩ wa Mwarĩri aneana ciake wa Kamau nĩ aneana ciake mũrata wakwa wa Venja ucio nĩ atũma 2,000 pay bill-inĩ Wambui nake nĩ aneana ciake thank you muno Wambui Wandũ Aruna no ũcio ũngĩ nĩ mũthiĩ mũtare mbeca cia rũriĩ wakwa ndia mũririkana rĩtwa wega
imwe na Joyce timu tutare mbeca cia Rorie na Rorie ngona tatu maingi gukira uguo ona to muyoke mungeithio na kwa mutie na mbeca Rĩrĩ njaga nĩ gũtumanĩte atĩ na 5,000 pay bill-inĩ. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Thank you Wakambo. Nikio mũndũ engagĩrĩrwo ũrĩa wĩ hakuhĩ mũtĩ ũgwagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ. Tũgĩthiĩ kũrĩa gwitũ Gĩtuamba. Chairman wa Gĩtuamba ũngĩrĩ haha please. Mukiriaga nie kurugamira chairman witu wa Gĩtuamba to ndakiriho ore twaiguithanirie andu a Gĩtuamba ukirai muke ukai riu andu a Gĩtuamba muke muhihirie haha Gĩtuamba na andu aria megutara mbeca citu ni wa Mugome na Biuta mena Biuta ukai Oh, kabe murehe. Okay. Mutugatiri witu Rerida witu Girinya Wacharo Biuta 5,000 Emma 500 wa Mugo 2,000 Okai momonia twikuo Njoroge wa Biro 12,000 1,000 nyina wa Mwihaki 2,000 Nyambura 5,000 Kibugi 3,000 Chairman utumanite na 3,000 Wajiro wa Thumbi 1,000 Masi 1,000 Gonyo 500 Wadanko 500 my daughter 5,000 Giri wa Masi 2,000 Jeri 1,000 nyina Ngugi 1,500 Njoki 500 Charo Charles Dairo 500 Wairi 5,000 Nanie 5,000 wa Mugo mwena Biuta kai moitare besa sito asante. Yeah, thank you very much. Bwana Garama. Leu twina overseas. No rogamirire. Unana overseas ya gĩũke. Na gĩgĩũkaga twina English service na twina Swahili. Koguo Kiswahili uturehere. English service ni mageretie muno. Mena murango umwe wa mundu urairuhe utarenda kugwetwo gucia hini akigwetwo arehe uri arenda ucio ungi maroiga ni kamite ya English service ikwandikwo megukiheana uria ugakiandikwo murango koguo ha hena mirango iri na mbeca iria ciothe marutite ni 64,550 English service murango Kiswahili service ni mukuria wi haha niwe munene wao mena murango umwe wa 25,000 na cash ciothe magakiruta 46,400. Thank you very much.
Overseas. Thank you. Karibu. Murega kanitha. Maritwa ni Karanja wa Mungai. Yesu ni mwathani ni mwonokia ngoro yakwa. Narugama haha ithenya ria oversea. Koguo okorwo ni oversea he uria twarikanire no guka tuguka. Tutikeire nyona hatari ithuĩ aingĩ kanitha ũyũ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe kũringana na ũrĩa tũgĩ participate-aga. Please nĩtũkei andũ a oversea mũtikaigue mũgĩconoka. Solo 1000. Mũtungatĩri witũ 3000. Treasurer witũ ciringi 5000 kĩvara. Jerry Teacher Rose 5000. Na ciakwa 2000. Wanjikũ nĩ aikia ciringi 3000 pay bill-inĩ. Asante. No tuthiĩte. Mrs. Ndagĩtarĩ ciringi 5000 na ndagĩtarĩ mwenyewe ciringi 5000. Airĩtu nĩ matũrehera ciringi 500. Ngwĩciria kanda tũigana ũguo atagĩkorwo ihe mũndũ ũgũtũikĩrĩria arata ngwĩciria ithuĩ ntatwathira tũkorwo tũigana ũguo Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Asanteni sana. Thank you muno overseas. Andũ nigetha maingĩhe nĩ gũciarana maciaranaga. Koguo mũgerie mũno mũkĩingaingĩhe. Gwĩciria rĩu harambĩ ĩhana ũguo. Na harĩa tũgĩkinya nĩ tũkũmwĩra na mũgĩcerage mũciĩ ũrĩa. Mũciĩ ũrĩa nĩ mũthaka thĩiniĩ. Ũguo mũrawona na nja ũguo hana thĩiniĩ. Na maũndũ marĩa tũgĩtigĩtie nĩ macio. Na ngũkĩhope Bishop agĩgĩũka tũgakorwo tũkĩrĩkĩtie maũndũ mothe. Thank you so much. Thank you. Nĩ harĩ mũndũ watigwo ũtarĩ zone-inĩ ona ĩmwe. Arata. Nyonire twĩna arata megũkĩte. Mũndũ ũtanarehe mbeca please. Ndũgathi nacio rehe. Tũgĩ conclude. He mũndũ watigwo ũtarĩ wa zone. Kwĩ maikaraga magagĩtũcerera. Ona njini gũtirĩ. Thank you very much. Thank you nigetha tũigue kiugo tũrũgame na igũrũ. Ngai amũrathime mũno nĩ wĩrutĩri mũingĩ. Ngai amuongerere indo nyingĩ biũ nigetha mũtikanae kwaga ona rĩ. Kwaya mũtũcongorie na rwĩmbo. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩ rĩngenagia mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ riki, Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ wa hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩ nyendaga rĩtwa rĩake, nĩwe ũnjiguagĩra tha, nĩwe ũingataga guoya, nĩ ndĩmwendaga Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩega, Jesũ wa hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Nĩnyendaga tũrĩhota gũtũkenia na rĩngĩ, rĩro tũrarĩgocagwo gocaga iyo Jesũ.
Ngai ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ watũhe nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Kuma rĩrĩa tũkire gũkũ Ngai nĩ ũtũhete kanya tũgakũgoca, ona nĩ ũiguĩte mathaithana maitũ Mwathani, ona ningĩ Jehova ũgatũhe kamweke ga gũgũtungatĩra na indo iria twaruta. Ithe witũ mwega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha, nĩ tondũ nĩ gwĩtĩkĩrĩka ũtũhete gwĩtĩkĩrĩka. Na koguo Mwathani ihinda rĩrĩ twahingũra ngoro citũ, meciria maitũ Mwathani, nĩgetha ũtwarĩrie na nĩgetha ũtũrathime na ũtũhe hinya mwerũ, tũkiuma gũkũ Ngai tume twarĩirio nĩwe. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Nĩ mũgeithie oro rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Bwana asifiwe. Nĩ nyonire twĩna mũgeni, na nĩ wega mũgeni witũ nĩ tondũ ona nĩ wanyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kũruta. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wairimu wa Njoroge. Na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Rũcinĩ rũrũ thaa ici ti rũcinĩ, nĩ gũkĩrire mathaa thita, tũrorete thaa mũgwanja. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa kũmuona ũrĩa mũkĩte. Nĩ ndĩmũmicĩte tondũ Sunday ndiahotire gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ ndĩrakĩigua nĩ ndĩrerirĩria mũno gũka ũmũthĩ nĩgetha ndĩmuone na nyone ũrĩa Ngai amwĩkĩte, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa inyuothe gũka na tũkarathimwo twĩ hamwe. Mwathani nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩwe tũkinyagĩria o mũthenya, nĩwe ũtũheaga mathaa, thikũ, agatũhe mandagĩka nĩ tondũ nĩ atwendete. Bwana asifiwe. Koguo twĩ haha nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai, na no ũrore ũcio mũrigainie na ũkĩmũgeithie. Atoko ndũrĩ ũramũgeithia kuma rĩrĩa mũkinyire. He andũ maikaranagia nginya mbathi-inĩ, ngari-inĩ matiaranagĩria, na gũkũ to nĩ kanitha-inĩ, mwĩre Jesu nĩ akwendete. Ĩni. Jesu nĩ akwendete, nĩ atwendete ithuothe, nĩkĩo twĩ gũkũ. Mweri ũyũ nĩ tũrahetwo kiugo kĩnene mũno kĩrĩa kĩratũtongoria, tondũ theme ya mweri ũyũ wa November ĩrauga renewal of the covenant. Renewal of the covenant. Covenant. Na tũrathoma chapter 29 ya gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. 29. No ũthiĩte through ibuku rĩu Deuteronomy 29. No ũrĩa ũrageria kũrĩthoma rĩrĩothe. Gũtirĩ ona ũmwe roya guoko. Nĩ ndĩrenda kũmũhe challenge. Mũthomage Bible. Njĩra ũcio mũrigaini thomaga Bible. Na ndĩrauga ũguo tondũ kuma mweri ĩmwe na tũhetwo theme cia mweri yothe. Koguo ona nĩ twagĩrĩirwo tukiuga tũrĩkie ũguo November mweri ũgĩthira, ũkorwo ũthiĩte mbere ũgathoma chapters cia kĩrĩa cia December. Colossians chapter 3 verse 1 to 25 ĩgakorwo at your fingerprint. Koguo Deuteronomy chapter 29 ndĩndamũhe wĩra mũthiĩ mũthome wega yothe, tondũ tũthomeirwo kuma mweri wa mbere nginya wa 10, na twĩrĩtwo tũthome yothe from 1 to the end. Ũthiĩ ũmake sure nĩ wamĩthoma, na ũcokere rĩngĩ, na ũcokere rĩngĩ. Ũcoke waigua nĩ wanyita wega ũrĩa ĩrauga yothe, ũthiĩ rĩu 28 ũthome hau thutha, ũcoke ũthiĩ na haha mbere ũthome 30. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Bible study. Tondũ wathoma na harĩa rũgũrũ na harĩa kĩanda, nĩ ũkũmenya chapter ĩno 28 rĩ, mwandĩki kana ũrĩa ĩratwĩra rĩ, aumĩte kũna harĩa chapter 28.
na ningĩ rĩ akĩrĩkia 29 ĩno rĩ arorete na kũ chapter 30 nĩkĩ arenda gũtwĩra na gũkũ mbere tondũ nĩ twagĩrĩirwo kũrĩaga gĩkĩ kiugo ithe Jesu ndaugire nĩ mũgate ĩni ndũkĩra ũcio mũriga-inĩ ũrĩa mũgate ũyũ ĩni na ningĩ maũndũ nĩ mahũthire rĩu technology tondũ ũndũrabatara gũkorwo ũkuĩte Bible yaku harĩa hothe ũrathiĩ ũrabatara gũkorwo ũdownloadĩte Bible thĩinĩ wa thimũ yaku ũka-download app hena app ĩ hau ĩtagwo Play Store wathiĩ hau wa click harĩa igũrũ wandĩke Kikuyu Bible no gũka ĩgũka koguo ũgũkorwo wĩna Bible thĩinĩ wa thimũ koguo wĩ ngari-inĩ rĩrĩa ũkuĩtwo arĩa makuagwo nĩ ũgũthiĩ Bible-inĩ yaku na ũgathoma ithe tiguo ĩ ona rĩrĩa ũhurũkĩte nĩ ũgũ-click handũ ha gũthiĩ tũ-message tũ TikTok ta rĩu korwo nĩ ndĩroria haha no ũrarĩ TikTok hwaĩ haha hangĩoya moko hakuhĩ inyuothe ingĩũria no ũratonyire Facebook haha nĩ ũgũkora andũ moete kĩ moko please rekei tũgathoma Bible renewal of the covenants ũndũ wa mbere nĩ kwĩũria atĩrĩrĩ covenant nĩ kĩ covenant nĩ kĩ arĩa tuma gĩthũngũ-inĩ tũkwĩranaga covenant nĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa covenant nĩ testament na Bible-inĩ ĩno ya gĩthũngũ rĩ ona ya gĩkũyũ rĩ hena kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na hena kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ koguo covenant nĩ ta kuga covenant ya tene na covenant ya rĩu na no nyende ndĩmũrie kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ na ũkĩrora rĩtwa kĩrĩkanĩro ndũkarore tu o Bible ũrore maũndũ marĩa marĩkanĩirwo nĩ tũranyita kĩrĩkanĩro nĩ kuga nĩ maũndũ marĩa Ngai arĩkanĩire na andũ ake mũgwĩka ũũ na niĩ ndĩmwĩke ũũ ngũmwĩka ũũ na inyuĩ mwĩke ũũ kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩrĩkanĩro rĩu kwĩna kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kwĩna kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kĩrĩkũ kĩa bata mũno kana nĩ kĩrĩkũ kĩega mũno kanitha ũrauga atĩa na haha harĩa ndĩraigua hakiuga ciothe na haha nĩ ndĩraigua hakiuga New Testament he hangĩ na hau harauga Old Testament kana ciothe arĩa aingĩ marauga ciothe kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ nĩ gũthondeka kĩathondekagĩra basis kana mũthingi kana foundation ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩokire gũkindĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ koguo kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtingĩkorwo kĩho gũtarĩ na kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩa gĩkũrũ gĩtingĩatuĩkire complete gũtarĩ na kĩrĩa kĩerũ nĩ tũranyita na nĩkĩo Jesu okire akiuga atĩrĩrĩ ndoka gũkindĩra watho ũcio wa Musa tondũ watho-inĩ ũcio wa Musa nĩho harĩ na kĩrĩkanĩro Bwana asifiwe rĩu Ngai rĩ chapter ĩno 29 rĩ ĩna ũhoro warĩtio hau nĩ Ngai akera Musa nake Musa arera andũ ake na hĩndĩ ĩno mararia ndeto ĩno rĩ makoretwo maumĩte Misiri magoka makaringa Iria Itune magoka magathiĩ werũ-inĩ magacoka makauma werũ-inĩ magoka kũrũa na arĩa merĩtwo moke marũe nao nĩgetha mahote gũthiĩ gũkinya Canaan na rĩu marĩ handũ hakuhĩ mũno na Canaan na haha marĩ hetagwo Moab na rĩu haha Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ ririkania andũ aya kĩrĩkanĩro na ihinda rĩrĩ ũmere atĩrĩrĩ rĩu nĩguo magĩrĩirwo manjĩhoke mũno makĩria nĩ ũndũ wa rĩrĩ
nĩ ndamarutire kũrĩa Misiri, nĩ ndamagereirie iria itune, nĩ ndamagereirie thĩinĩ wa werũ, kũndũ gũtarĩ na irio, kũndũ gũtarĩ maĩ, kũndũ gũtarĩ ũrĩa gũtariĩ, na ngĩtũma ngĩmasustain, na ningĩ ngĩcoka ngĩmageria kũndũ kwarĩ na thũ, na makĩrũa mbara icio, mbara ciarĩ nyingĩ mũno, na ngĩmahotanĩra. Na rĩu haha marĩ ta mere, nĩ magĩrĩirwo mamenye atĩ maũndũ macio ndekire, mũhari wa ithathatũ ũrĩa wĩ hau no atwĩkĩre mũhari wa ithathatũ. Maũndũ macio ndekire nĩgetha mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai. Mũhari wa ithathatũ nĩ wekĩrwo, na ndenda tũthome B, hena handũ hena koma. Nĩ mũrona hau hena koma? Ta tũthome rĩu kuma hau hangĩ, no 1 to go. No Mwathani nĩ amũhingagĩria mabataro manyu nĩguo mũmenye atĩ we nĩwe Ngai wanyu. Praise the name of the Lord. Rĩu andũ aya hau igũrũ rĩ, maririkanĩtio kũrĩa maumire, makaririkanio mathĩna marĩa magereire, makaririkanio ũrĩa nginya marĩ kũrĩa werũ-inĩ rĩ. No anga kwarĩ na andũ a kwendia nguo werũ-inĩ? Nĩ kwarĩ na andũ a kwendia iratũ? Ta twĩkĩrĩre hau rũgongo, ũtwĩkĩrĩre hau rũgongo atĩ andũ aya rĩ, hĩndĩ ĩyo marĩ werũ-inĩ rĩ, Ngai atũmĩte nguo iria marĩ nacio, iria maumire nacio Misiri, itiathiraga. Imagine, itiathiraga. Na iratũ iria mekĩraga onacio itiathiraga. Na nĩ twetereire verse ĩyo. Rĩu ndĩrageragia gwĩciria rĩrĩa ndĩrathomaga chapter ĩno, ngeciria atĩrĩ, na ndĩrenda twĩcirie na inyuĩ, na twambe tũthome hau, tũthome mũhari ũcio wa 5, takei tũthome tũithuothe. Nake Mwathani akĩmũtongoria werũ-inĩ mĩaka 40, na mũtigana gũthirĩrwo nĩ nguo kana iratũ. Nĩ mwaigua ndeto? Atĩrĩrĩ, no haha ũngĩririkana kĩratũ kĩrĩa wekĩrire 40 years ago? 40 years ago. Kana ũririkane nguo iria wekĩraga 40 years ago? Amwe haha ona 40 years ago matiarĩ aciare, ithe tiguo? Rĩu rĩ, no aya rĩ, mĩaka 40 rĩ, kĩratũ kĩrĩa marĩ nakĩo rĩ, kĩarĩ o kĩerũ. Aya, ndũririkanie ũcio mwĩnake, kĩarĩ o kĩerũ. No we mĩaka 40 wĩkĩrĩte iratũ ũgacenjia nginya ũmũthĩ, we kĩratũ kĩrĩa wĩ nakĩo ona to gũkorwo ti kĩninu, mĩeri 6. Bwana asifiwe. No nĩ ũrona Ngai nĩ Ngai atĩ amekaga ũguo nĩgetha mamenye atĩ we nĩwe Ngai, na gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka. Ningĩ andũ aya na rũgongo no harerwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya rĩ, kũu mageragire rĩ, gũtiarĩ irio, matiahandaga werũ-inĩ, matiakũragia mbembe na mboco na kĩ, ona he handũ mauga atĩ nĩ megũcoka kũrĩa kwarĩ na indo cia kũraga mũgũnda, gũtiarĩ maĩ. No Ngai nĩ amastainire marĩ o kũu, akamaikũrũkĩria mĩgate kuma na igũrũ, ona akamahe maĩ kuma mahiga-inĩ. Rĩu ndĩreũragia atĩrĩrĩ, Ngai arenda atĩa na kiugo gĩkĩ renewal of the covenant? Ngauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Aisiraeli marikanirio history yao kũrĩa maumĩte na harĩa marĩ, Ngai endaga rĩu tondũ nĩ marathiĩ mbere na nĩ marathiĩ gũtonya Canaan, merũhie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Ũhoro wao wa kwenda Ngai mũno, tondũ Ngai ameraga mũngĩnjigua, mũngĩnjathĩkĩra, mũrĩrĩaga indo iria ciothe njega cia thĩ. Wona mwanjigua, mwarũmĩrĩra uge wakwa na
niĩ ndĩtũmaga inyuĩ mũrathimwo na ciana cianyu na njiaro cianyu itũũre ciĩ ndathime, na mĩgũnda yanyu onayo ĩrathimwo, na mahiũ manyu onamo marathimwo na mathereme. Koguo Ngai augaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa tweranĩire hĩndĩ ĩrĩa na mũkĩnjĩtĩkia na mũgĩtĩkĩra kuma Misiri na mũkĩanjia gũka-rĩ, rĩu ndĩrenda mwerũhie kĩrĩkanĩro kĩu nĩgetha mũnyende mũno, nĩgetha mũnjĩhoke, nĩgetha ona mũnjeterere mũno makĩria na maũndũ marĩa me mbere hanyu mũmenye atĩ onamo nĩ mũkũhotana. Rĩu na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twagĩrĩirwo twĩũrie, tũrerwo atwa renew of the covenant. Ngeuria atĩrĩrĩ, o mũndũ haha-rĩ, githĩ tũtirĩ na ka history kũrĩa tumĩte? O mũndũ nĩoĩ karũgano gake atĩ niĩ nyumĩte ngereire maya mathĩna maritũ, maũndũ mamwe hihi nĩ mũrimũ wa kũhatĩrĩirie na Ngai agĩkũhatũra ndwakuire. Angĩ haha-rĩ nĩ mathĩna ma mbeca marĩ kuo, no ũkĩhota gũ-survive, biacara ĩyo ĩkĩgwa hihi kana ũgĩthiĩrwo nĩ andũ na ĩgĩthira, no ũrĩ oho o ũmũthĩ ũrĩ o handũ harĩkũ? Haha. Ĩngĩ hihi gũgakorwo mũndũ ũngĩ wanyu haha ahatĩrĩirio nĩ ng'aragu nginya ya irio. I was remembering while I was in the Kiswahili service, ndaririkana atĩrĩrĩ, haha na nĩ njũĩ hatiagĩte andũ hihi mangĩkorwo monire ng'aragu igĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndonire ĩmwe. Nĩ mũkũririkana ng'aragu ya I think it was 1984 or 83 somewhere. Nĩ mũraririkana hau? Ng'aragu ĩyo-rĩ, twaheagwo irio nĩ thirikari mũtu wa yero, na mũtu ũcio-rĩ mũgathiĩ mũkara raini, mwara raini-rĩ mũkaheo mũtu ũcio ũmwe, mũtingĩheo ĩrĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ raini ndakae kwaga, o mũndũ mũtu ũmwe. Mũgacoka mũtu ũcio mwainũka naguo ndũngĩrugwo wothe atĩ gĩkima atĩ gĩcerekeo, aca. Nĩ gakima kanini nĩgetha narĩ ũkinyie rũciũ noke, mũtu ũmwe ũkinyie rũciũ noke ĩyo ĩngĩ. Koguo gakima karĩa kararugwo nĩ mũkaheo nĩgetha tu ngoro ĩkorwo ndĩrahũra. Heme haha monire ng'aragu ĩyo? No mũthĩ mũrĩ o handũ harĩkũ? Mũrĩ o haha. Ngai nĩ atũmire tũgere na tũtiakuire. Tũrarĩ na COVID mũthenya ũngĩ haha, ĩroka nayo yethũinainie, twekĩra maniũrũ, tweka na ona mũthĩ tũrĩ o handũ harĩkũ? Ngai ndanatũrũĩrĩra, nĩ atũrũĩrĩre mbara ĩyo. Angĩ nĩ ndwari yoka ya kũhatĩrĩria, angĩ nĩ watigirwo nĩ mũthuri, warera ciana na thĩna, wacirera na thĩna, no ũrĩ oho mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ ũrathira. Praise the name of the Lord. Ũngĩ nake nĩ agĩire ciana, nacio nĩ ciathire ikĩmũgĩra ciana hau na igĩthiĩ ona itionekaga. Ũrĩ oho we wĩ cũcũ wa ciana 4 na nĩwe ũrathiĩ cukuru kuga mwarimũ ngirĩrĩria nĩ tũkuona narĩ kana nĩ megũgĩũka ndĩkĩrehe narĩ ũgatwara ciringi ciria ũgũtwara, no githĩ ndũrĩ oho? Praise the name of the Lord. Ngai ũcio kũrũagĩrĩra battles icio, Ngai ũcio twĩ gĩthũngũ-inĩ ona tũkũririkanaga. Imagine kũrĩa Ngai akũrutĩte, rĩrĩa warĩ nda-inĩ ya maitũ, ũgĩcoka ũgĩciarwo kana kanini mũno kaberi ka fragile, na Ngai agĩtũma mũciari ũcio waku akũrere na ndwathinĩkanire. Na hĩndĩ ĩyo ndaririkana testimony, it was my first time to testify that, tondũ nĩ ndirikanire ndagĩa twana twakwa tũhatha,
twana tuhatha kurera ti kaundu raithi tondu utuku gutire gukoma tondu ukainia gaka ukainia ukaongithia ukahe kiria ukahe kiria ukuhe ukaina inya gakoma gakiuga gakome ugiciria ati riu karakoma nigetha uthie weigirire nawe hanini ukaigua gaka kangi nako gageka atia gago ukajia ringi utuku riu that is the procedure that I had ni muthenya umwe ri utuku ri nie ri mwana kana githe gatikiohagwo na masuka maya eta ma baby so what riu nie de hau riu ni gaka ni gakoma gaka riu kai Manuela kwanza gagigiukira riu nie ngicunga anyitete mwana atiri ngicunga ma ndire ndaya na testimony no it is only today nie magicunga nie ma riu njungite njikareire giti ndaikaragira riu ri nie reke ndiganirwo ndina mwana moko reke mwana asomoke masuka-ini agwe na agwire na mutwe akigwa nagwa handu ha kugwa hau ndimwe na ruare agwire akigaragara rungu rwo riri riu nie ni wanyona ni mukirira uria ndongi riu to ndona tagakua takau ni kangiko riu nie no ndi rungu ngicaria no ni atiriri githe mutigikonaga Bwana asifiwe ndiraria uhoro wa kuria tumite githe o mundu haha ndaumire o that fragile na no tukinyite handu hariku Ngai aratwira atia ndimurutite kuraihu bara ndimuruiriire nyingi maundu ndimwiriire maingi tukirikanira na inyue muture munjiguite muture munjathikiire ona riu kuria murorete ndirathi kumuruirira ndirathi kumuhotanira ndenda ndimwire haha ndi mbere ya Ngai bare eo irugamite mbere yaku ndigukuhota ni tondu uria wi thiini waku ni munene na tho iria irugamite ikung'etheire ni ikuhotwo tondu kiugo kia Ngai kirauga iguka na njira imwe no ikura na njira cigana mugwanja thiini wa ritwa ria Jesu uria wagirirwo ni gwika umuthi witikie Ngai makiria wongerere witikio ni hinda ria kuongerera witikio praise the Lord gucambio ni ucambitio ukarira muno tiga kurira ringi na ndenda ngwirire ndi haha ngwire atiriri gutire kuhotana githungu ni kiega muno there is no victory without a battle no nginya hakohe bara nigetha gukorwo kwina uhotani koguo kungikorwo he bara winayo ikung'etheire ambiriria gukena tondu uhotani we at your door in the name of Jesus na riu Ngai ri akuhotanira ri utire mundu utakamenya ati ni uhotanite Bwana asifiwe riu it is a time for renewal kungikorora igwite kawitikio gaku ni gaikuruka ri tambia kurora history Ngai andwiriire bara cigana thaici ni hindi ekuhotwo aca Ngai wa Isaka Ngai wa Ibrahimu ndahotagwo aturaga Ngai na egutura Ngai egutura kuruiriire na kuhe uhotani praise the Lord eruhia kirigiriro giaku hope eruhia witikio waku faith eruhia trust kwihoka I don't know trust niki wihoke Ngai o muno makiria ningiri tukieruhagia kiraniro gitu kana kirikaniro gitu na Ngai rekei ona irikaniro iria turarikanira na andu aria angi within ourselves rekei tucieruhie aria twina atumia na athuri turutanitie kunene ta imagine ukuria mweranaga na ndioi
uria mweranire nigetha mwikore mwe hamwe na mundu akiuma gwake agiuka gwaku we wi muthuri he atumia mutikoro mwendetwo ni Ngai. Ta imagine ukaciarwo kundu utaragairwo ugoka mundu agakwira uka ugakinya kuu ukauga guku guku ni gwakwa na wathu muthuri akaruga kando akauga atiriri ene matire kuo atiri we niwe mwene. Ngai ndagwikiire manene ugacoka kuga uyu nari undu ahotaga shindwe katika jina la Yesu. Ona ngoro ndari undu ekaga mwega ri tageria gucaria kaundu kamwe karia aneka ithe ndakurehire kuu ningi ri etagwo nyina wa Beni ugetwo nyina wa Wairimu ugetwo nyina wa uria ungi kari watumire witwo nyina wa ucio ithe ti ucio. Renew your love for that man. Renew your love for that man. Ririkana to that history. Ririkana hindi yo augire athire andu othe akiuga uyu niwe umwende thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Mi naona saa yangu imeisha. No nawe we muthuri ri okoro kuria wathiururukite waregetwo ucio noe wagwitikirire akiuga giki ona gikirimu uguo nikio ngurumirira. Ta imagine agiukama na agitikira gute uiritu wake agituika mutumia we niwe watumire atuike. Ona ngoro hindurona undu mwega wake ri tarora ni aguciarire ciana icio uretia nacio ati umwe university umwe college umwe kuria kungi. Ona ucio utari urathie college ri ithe Ngai ndekumwikira maundu manene. Mutumia ucio ni wa bata muheage gitio githe itiguo eni nyaheo gitio kiria kimwagirire. Tiga kuonaga atumia aria angi bara ati ni wega ati ona nio ungira ati we smart na ndungira mutumia waku ati smart ati ona ngirwo smart ni mundurume ungi mutwaranite uguo ni bara ucio nake no ungiaranjiria gikinya uguo oragio uma ndigurikia athuri rekei tuhe atumia itu gitio tiguoi. Renew your covenant. Renew your love for that lady. She's important into your life. Nawe utari na muthuri ri na wina ciana ciaku wina cio ri ona angikorwo magwikite ate magakurakaria, renew that love for your children. Tondu wa riri it is not over until God says it's over. Mwana ucio ona gwikite atia Ngai no amugarure thiini wa ritwa ria Jesu. Na angikorwo wendo ucio ni urathirite ati ndungimuhe irio kari ambia kumuhe. Praise the name of the Lord. Renew that love. Na to ukona kaundu kau etereire ndikwenda gukiria mathaa muno reke inginyie hau thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amurathime na mwike wega. Jesu kawega kamwe kawega kamwe no gakuhonokie kawega kamwe no gakuhonokie. Thank you muna mutungatiri tumu appreciate wega mothe ni atuhe horo mwega. So thank you so much. May God bless you. Na kuongerera mangi maingi. Mahinda maya ni nguhoya kwaya matuhe rwimbo nigetha turute mihothi itu nigetha tuendelee na Holy Communion.
Turugame tuheo kiria tuheo rwimbo rwa muhothi. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega marĩa moru. Ũgĩ na Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matũũre maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai na nĩũrĩmenyaga, wĩtĩkia Ngai nĩũkahonoka, othe makuĩte nĩmagariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩakarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matũũre maigue mũgambo, ũmamenyithie ũhoro wa Mwathani, moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri wake, ũkũnyita njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe ma thĩ, ũkahurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Kaĩ Jesũ nĩ mwega, twendete nĩoimire igũrũ na gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno twĩrũmĩrĩre o ũrĩa wĩriraga mũiyũkia, na ndathĩte mũndũ ũgwĩtĩkĩtie, no amũteithagia o hingo ciothe. Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ, twĩ mbere yaku mĩaraho ĩno tũgĩcokeria ngatho na tũgĩkwambararia nĩ ũndũ ũrĩa tũikarĩtie gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũkuonete na tũgakuona na njĩra ciothe kũgerera kiugo, kũgerera nyĩmbo, ona nĩ twakuona kũgerera mĩhothi ĩrĩa ũtũhete nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanage kĩndũ. Mwathani ici twacineana moko-inĩ maku, ũtuĩke wa gũcirathima cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũgũciathĩra cithi na kĩrathimo gĩaku. Rĩu nao cio ndungata ciaku iria ciaruta twacineana moko-inĩ maku, twakũhoya Mwathani ũtuĩke wa kũmaririkanĩra mawĩra mao ma ũrĩmi, ma kwandĩkwo ona ma biacara, ũtuĩke wa kũmonekanĩra Mwathani Ngai witũ wa igũrũ, nĩgetha monage gĩa kũrehe nyũmba yaku. Nao arĩa maga twahoya Mwathani o taguo ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya, ũtuĩke wa kũmahe kĩndũ magoka nyũmba yaku, nĩgetha nyũmba yaku ndĩkanage onaki. Nĩ twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu gĩciamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩyo tũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen.
na rĩu inyuĩ arĩa mũheraga mehia manyu na manati itherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre merũ na mũngĩrũmagĩra maathani ma Ngai mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩriai mwĩhokete Ngai nĩgetha mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie mũturĩtie ndu na ũhoreri. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũkwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ twamarikana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo na wĩtĩkĩre atĩ gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na we ũrĩa weranĩire atĩ nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe merekera marĩheraga mehia mao na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete na ma nĩmegũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra na mwehererie mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya moyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ ũrĩa wa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Mũgate wa igũrũ ũnia ngoro yakwa toguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ tondũ ĩno nĩ thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa ingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ũici wa mbanĩirio na Jesu nĩakenire nĩ thakame ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria ũcio yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cio ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria ũcio. Wĩra wa mwathani witũ Jesu Kristo ũheanĩtwo nĩ ũndũ waku kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku nĩgetha ũrĩe na ũkaona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania Kristo nĩ akuire na ngoro yaku ĩmũrĩage na ngatho na ĩkĩmwĩhoka. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩ ĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku ũgĩage na ngatho. Thakame ndathime nĩyo ĩtũthambagia ithuĩ mũrũ wa mũmwe wa Ngai nĩwe watũhonokeire njagĩrĩirwo no gũcirithio na ndingĩhota kwĩhonokia nĩngwenda thakame ĩyo nĩĩgĩtigacĩrithio
menya maingĩ mũno mũhonokia ngarutana Jesũ nĩ gũka rĩu rũĩ-inĩ rũu rwa thakame nĩruo rũninaga mehia Nderia moyo theretaira Mũtheru mũno Mũtheru mũno Athambio thakame-inĩ na agĩtuĩka mũtheru mũtheru Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athenio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩnyũra mũgate ũcio akĩrora akĩothe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩanĩinĩ mũrĩirwo mũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekane nĩ ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie mũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũririkanage
nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Rekei tuge kũgocwo tũgerie arĩa mekũhota kũririkana kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ na kuo thĩ kũgĩe na thayũ andũ nao maiguane nĩ tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha nĩ tũgũgũturĩria andu nĩ tũgũgũkumia nĩ tũgũkwĩra athanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we ũikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na roho mũtheru wĩ igũrũ mũno mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ amen. Mbeca iria twahota gũcokanĩrĩria iria cioyo ciĩ cash money haha nĩ 216,750 nacio iria cikĩtio thĩinĩ wa pay bill nĩ 381,600 toto yothe yoka 598,350 ukorwo andũ nĩ maheana 650 mbeca ici nĩ ingĩetwo 600 he mũndũ wacoka na mbia 650 peke yake si tuge tũthiĩ tũkiuga twahotha 600 na nĩ twageria mũno mũtikĩhũrĩre rũhĩ rwega amũhũrĩre kahoro rũhĩ tondũ akoragwo e wa mbere kũruta na nĩ ahe 1,000 ũtigie ũngĩarehe 500 nĩ cigana ici wow nĩ ciakĩra hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ. Thank you so much. Owe ndakuga twaruta 600 na 350 Ngai witũ arotũma harĩa indo ici ciumĩte hathiĩ hakĩongererekaga tondũ guoko kũrĩa gũtambũrũkagio nĩguo kĩa Ngai kiugaga nĩ gwekaga atĩa nĩ kwamũkagĩra na kwoguo nĩ wega gũtambũrũkia rĩrĩa rĩothe andũ mararuta ona ngoro no 50 ũkũruta ndũgaikare gĩtĩ-inĩ o ũguo ona ngoro no 50 kana igana ũkũruta uge nĩ ndongerera nĩ ndatindĩka nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩthiĩ gĩgatũkinyĩra ithuothe hatikae mũndũ ũgũtigĩrĩrwo no ũrĩa angĩkorwo atarĩ ndĩraugire mũndũ ndakanatĩre kanitha tondũ nĩ agĩte tondũ nĩ Ngai ũheanaga na Ngai ti mũthĩni nĩ tiguo kwoguo ũgoka ũkera mwathani nĩ ndoka na ndirĩ na tondũ we nĩwe ũheanaga ũkĩgaĩra angĩ ona niĩ ũngaĩre kĩrathimo gĩakwa tiguo Ngai witũ nĩ mwega so rekei rĩu tũrũgame nĩgetha tũgĩe na mahoya sorry hena VBS ĩriganĩire gũtangathwo na VBS ĩno ĩgũkorwo ĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ nĩ tondũ mũramenya ciana ciĩ thĩinĩ wa holiday na ciana no nginya tũcirute maũndũ na mũtĩ ũkonjagwo wĩ mwĩthĩ githĩ tiguo ũguo no nginya tũgerie kũmera kũgerie kũmaruta tũmegerie kũmatara na kũmatonyia kwa Ngai mũno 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 kwoguo nĩ gũgũkorwo kwĩna VBS gũkũ ya teens na ciana iria nini ages ya ciana icio nini ĩrerwo nĩ 6 years nginya mĩaka 12 nao teenagers makerwo nĩ mĩaka 13 nginya mĩaka 18 na VBS ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ kanitha-inĩ ũyũ witũ na o mwana gũka na ciringi 100 kana nĩ teens kana nĩ mwana ũcio mũnini oke na ciringi 100 of course budget yao ndĩngĩkĩtwo nĩ ciringi 100
iria nyingĩ nĩ kanitha ĩkũruta, no rekei tũke maregister na ciringi 100 na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Haha mũtiandĩkĩte thikũ, nĩ handĩkĩtwo Tuesday 11th November to Friday ni 16th. Ndirona wega. 14th November 2025. Koguo nĩ kuma Tuesday gũthiĩ nginya Friday. Na ndeto ĩno ĩbangĩtwo nĩ ministry ya ciana thĩinĩ wa kanitha ũyũ, matongoretio nĩ the able chair lady Hannah Warira. Ngai mwene hinya wothe, we watũririkania atĩ nĩ ũtũrutĩte kũnene. Na rĩu haha tũkinyĩte o ta harĩa Aisiraeli makinyĩte Moab. Ũgatwĩra Mwathani kũrĩa ũtũroretie nĩ ũtũigĩire ũhotani. Tweneana moko-inĩ maku Ngai. Na ndambararia ndungata ici ciothe ciaku Mwathani, nĩ wona wĩrutĩri wao wa gũgũtungata na mbeca ciao, na ũhoro wa gũkũinĩra, ona ũhoro Mwathani wa gũkwĩnyihĩria, gũikarĩra ibada ĩno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie o nginya mathaa maya Ngai. It is a humble gesture ya kuonania atĩ Mwathani ndungata ici ciaku nĩ makwendete. Na rĩu makiumagara, ndamaneana kũrĩ we Ngai nĩgetha ũtuĩke mũrĩithi wao. Ũmarĩithie kwĩ nyeki nduru, kwĩ maĩ mena ũhurũko. Ũmagitĩre kuma mogwati mothe ma Saitani. Ningĩ ũmatuthũrĩre ithima o toguo wekĩte ya Isiraeli. Ona ningĩ ũmatemere njĩra Mwathani kũrĩa kwĩ gĩthaka, kũrĩa kwĩ nduma. Mwathani mone ũtheri. Nĩ ndamaneana kũrĩ we, ũrathime mĩciĩ yao, ona ũrathime mabiacara mao, ona ũrathime ciana, thuri, atumia arĩa maciaranĩirwo nao, ũrathime ona aciari, ũrathime mũndũ wothe haha Ngai. Ibataro rĩrĩa rĩothe Mwathani, mũndũ wothe wĩ haha ena rĩo ngoro-inĩ. We ũroraga ngoro citũ thĩinĩ Ngai, ũkona merirĩria maitũ. No tũhingagĩria kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Rĩmwe nĩ ũtwĩraga aca, nĩ tondũ nĩ ũramenya hihi hena ũgwati. Na rĩmwe Mwathani ũtũhingagĩria hau. Tũteithie gũkwĩhoka mũno makĩria, tũteithie gũgweterera Ngai. Ndaneana andũ aya aku Ngai, nĩgetha ndũkanamarekererie gwĩthũ. Nĩ twahoya Ithe witũ wa igũrũ magĩũka on Sunday, moke na rwĩmbo rwerũ, atĩ nĩ ũmaikarĩtie, nĩ ũmarathimĩte, nĩ ũmahete irathimo ciaku. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Ngai, inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai ũcio, thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai ũcio. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ o hamwe na njwanyu kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roria ngoro cianyu na igũrũ. Gĩthiĩ rĩu mũiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai, mũthiĩ mũkamũtungatĩre na mũmwende. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ. Itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo. Kaĩ Mwathani tũrorerie atĩa, nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu nĩngwenda ũrũgame nja. Mathĩna macio nĩmonanagia atĩ nĩmbataragio nĩwe, tondũ ũcio ndakũhoya ũke
ũngĩ tawe watonya mũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa wĩthondekera no ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio manyona